Blessed beyond your measure. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi 7 thukuru-inĩ wa Kabati Primary Kĩbĩbĩri, na iria cithondeketwo na kũgĩa na ũthiũ mwerũ nĩ kĩama gĩa Friends of Messianic Hope kuma Amerika kũhĩtũkĩra Jane Njeri na ũrĩa umĩte itũra rĩu, atongoria kuma Nyandarua arĩa nĩ hamwe na Gavana Kĩarie Badirisha na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩ mathingatĩte andũ arĩa maumĩte Nyandarua na makagacĩra gũcokia makinya na mũciĩ nĩguo gũteithĩrĩria matũra mau. Kuwa na historic day ambayo tumekuwa na wafadhili ambao wamekuwa wakifadhili shule, ambao wametengeneza darasa saba, seven classrooms. These sponsors are from US. Akipata hivyo, nimwalike bishop na mama yake na assistant bishop, kwa sababu ile tulikupa wasaidie. Oho nĩ maiguithanĩirie kwanjĩrĩria tabarĩra cia gũtara arutwo kũhetũkĩra athomi matiganĩte, makĩhĩta kũhũthĩra ũteithio ũcio wega. Tell them we are very happy and we shall ensure that every coin that you support this community with is going to be put into good use. We are going to transform the lives of these young men. Ta community ya Kabati Primary na Kabati Secondary, nĩ tũrathondeka that we are going to use the community linkage nĩgetha tũtigĩrĩre performance ya cukuru witũ nĩ wambatĩra. Igongona-inĩ rĩu, Gavana Badirisha ndanatigwo na thutha harĩ ũkũnjũri wa guoko, kuona onake nĩ ateithĩrĩirie gũthomithia mũrutwo ũmwe. Na heka mwana ndĩrerĩtwo nga ka watchman wa gũkũ. Kaba nĩ Kabati. Na nĩ karekĩte wega onako. Kau nako ndĩgũkahe ngiri 20 gathiĩ Njabinĩ. Na ndakaingatwo kũu Njabinĩ gwathoka twĩrwo tũtware ingĩ. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arutani gũtigagĩrĩra nĩ mohĩgia aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo ũhoro wĩgiĩ scholarship, nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mahĩtũkĩte igeranio nĩ marĩonaga mĩeke ya kwendereithia mathomo mao. Mtoto ako na 390 and above anafaa kuwa hajaenda shule through scholarship, but unapata hatukujua, tumemaliza, then inasemekana huyu mtoto alikuwa na 390, alikuwa wapi? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Kuna shida.